Mweri 25 wa gatandatũ mwaka ũyũ nĩguo John Gĩtuĩku Kamau ũrĩa ũrĩ na mĩaka 58 na nĩ mũtungatĩri itũũra-inĩ rĩa Njogu-inĩ Kĩnangobu anyitirwo mĩgwate mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ na thutha ũcio thimũ yake ĩkĩhora na ndaigana kuonekana nginya ũmũthĩ. Twanĩrĩrithie mũrũ wa maitũ athire tũtoĩ kũrĩa athire etagwo John Gĩtuĩku Kamau na nĩ tũkoretwo twĩna mathĩna ma mũgũnda mĩaka mĩingĩ na rĩu rĩ nĩ anyitirwo mweri 24 na tũtiũĩ anyitirwo nũ no tũreciria anyitĩtwo nĩ tondũ wa cuguri cia mũgũnda nĩ tondũ mũgũnda ũcio witũ nĩ ũkoretwo na mathĩna maingĩ kuma 1985 nĩguo cira wa mũgũnda wambĩrĩirie. Nĩ ndeto ĩkĩrĩte arĩa metainio kĩeha kĩnene kuona ona thutha wa maabitha a ũthuthuria kuoerera ndeto ĩyo gũtirĩ mũndũ wĩikĩtio ngono nginyagia rĩu, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte maikie ikaya kũrĩ honge cia ũgitĩri kũhĩka ũthuthuria kuona ndeto ĩyo nĩ ĩramagithia thayũ. Nĩ twaribotire na tũtirĩ ũndũ tũrĩ tuona, nĩ tũthiĩte kwa CDI na tũtirĩ ũndũ ona ũmwe tuonete. Maugĩte anamomorerwo nyũmba maita maigana ona kumana na ngucanio cia mũgũnda wa ithe na ica ikuhĩ rĩrĩa arahotire cira nĩguo aracokire kũnyitwo mĩgwate. Nĩ ũndũ nĩ gũkoretwo kwĩna cira wa mũgũnda wanjirie 1985 na nginya mwaka ũyũ wa 2025. Nĩ arakoretwo aneo taito yake na akanengerwo rĩu tũgakĩrigwo atĩrĩrĩ taito na nĩ akĩrengerirwo rĩ thĩna ũngĩ ũroimire kũ koguo rĩ tũrakĩhoya Ngai tũrahoya andũ arendi mwega kũrĩa mangĩkorwo nĩkorwo nĩ andũ mamũnyitĩte mũgwate mamũcokie nĩgetha ngoro citũ igĩe na thayũ tũtũraga tũrĩraga tũtirĩ tuona thayũ na tũtirĩ tuona gĩkeno. Na gũtuĩka maabitha a ũthuthuria DCI kuma Njabini nĩ meranĩire atĩ no marathiĩ na mbere na ũthuthuria, andũ a bamĩrĩ yake nĩ mekĩrĩire nganja amwe a maabitha a wathani na ũgitĩri kuona ona he hĩndĩ ithe athikũrirwo na agĩthikwo mwena wa Thĩka na gũtirĩ ikinya rĩakinyũkirio. Nĩ tuoire ikinya rĩa gũthiĩ borithi na tũkĩriboti na magĩtũtũma Njabini kwa DCI arĩa onao mokire mũciĩ na makĩ-assess ũrĩa gwathiĩte no kuma hĩndĩ ĩyo nĩ mweri wathira na matirĩ riboti marĩ matũhe ĩna maana no kuga nĩ marauga thimũ nĩ yahorire no matirĩ matũhe location ĩrĩa yahoreire kana harĩa ĩngĩkorwo ĩrĩ na matirĩ maratwĩra ũndũ ona ũmwe ũngĩtũteithia kũmwetha. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaũntĩ ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.